Mbere maũndũ ma thĩ nĩ magũthira, nowe tũgathira. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega werire Samueli, nĩ wega ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo, Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega Ngai nĩkũhe rũtha rwa gũka kũrĩ we, gũkũmenyithia mathĩna makwa itegwĩtigĩra. Nĩ wega Mwathani, Werire werire Samueli, atĩ ndũteagĩra ndũteagĩra andũ andũ maũthĩ. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Arata akwa othe arĩa twendaine hamwe na aciari akwa, kwĩ hĩndĩ ngĩũka mandiganĩrie, nowe ndũtariĩ ũguo Mwathani. Nĩ wega Mwathani, Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, twerire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Hĩndĩ ya ikeno na ya maithori, Ũrogĩkumagio rĩrĩa ndĩ mbeca, na rĩrĩa itarĩ ũrokĩgocagwo. Ndĩna mwĩhoko nĩngona Jesũ, ndatũra harĩ we. Rũrĩmĩ rũrũ rwakwa rwakira, ngamũinĩra igũrũ. Nĩ wega, Nĩ wega Mwathani, Nĩ wega, nĩ wega, werire Samueli, atĩ ndũteagĩra ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo, nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩ wega, Nĩ wega Mwathani, werire Samueli, ndũteagĩra andũ maũthĩ. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Nĩkĩo ndirĩ kĩeha. Thank you so much, Rachel Jerry, Tony Cruz na Pastor Ruth Wamuyu. Rwĩmbo rwega mũno nĩ tuma na thirĩ wa ithaa rĩu rĩathira, rĩu nĩ twakĩrĩha thirĩ gwa Kameme tũgĩcanjamũka, na niĩ njĩtagwo Baby Top. Na nigetwo Chef Gathemba the Pin. The Pin himself. Location. Pin location tũgagũcokeria ngatho ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya, asante sana. We ũratarahota gũtũigua wega nĩ ũndũ wa thĩna witũ wa kamũtambo harĩa Murang'a na Kirinyaga. Technical team nĩ mararora, ndĩreciria he fuse ĩhĩte. Kana mbura. Oh. Nĩ mbura nĩ gĩthani-inĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩhana ũũ. No nginya mathiĩ matahe maĩ mau. Maite na gakombe. No nginya maguthũke ho. No nĩ ũgũgĩthikĩrĩria ndagĩtarĩ twĩna Dr. Maina nĩ egũkorwo agĩtũthomithia mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ tũcokagĩria ageni arĩa othe mokaga gwa Kameme nĩ kwĩrutĩra magoka tũkaranĩria na thikĩrĩria itũ, mũthikĩrĩria agathoma o kaũndũ. Na mũthenya wa ũmũthĩ Dr. Maina the gynecologist. Eh? Hena thĩna wĩna guo? Niĩ ndĩ sawa. Uga. Nĩngwa ndona kwandĩkwo rĩrĩ. Ta ũrĩa mũndũ andĩkagĩrwo kĩndũ nĩgetha ũnyite. Oh yes, tondũ ũyũ rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩritũ mũno. And is the most painful disease in women. Yes. Ĩtagwo? Adenomyosis. Rĩu thoma ihenya. Adenomyosis. Wow. Rĩu ndikĩũĩ ndagĩtarĩ. I'm not a No, you are not. Excuse you, I'm not a doctor. You are not. Why do you want to harass me? No, you are not. Yes. And that's why you should That's not. why I called a doctor. Adenomyosis. Athiĩ pici ũreciria gũkũ nĩ riko. Ciria twĩ riko. Rũrĩ rĩtwa nĩ rĩeheririo kingi. Rũrĩ na kũ. Niĩ kaĩ nĩ manjagagirie. Tũraruga ngima. Keo njĩra. Adenomyosis. Myosis. 20014 reke tũrore athikĩrĩria aitũ arĩa me thĩinĩ wa Facebook. Yes, inyuĩ mũratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra Kameme FM official fan page. Yes. Uko na bundles? Wifi imerudi. Kehũthĩre ĩno ya bĩbĩ ĩno ĩtagwo ona thimũ ya mwana na Ona difference ya thimũ. Ĩcirĩ ĩno tokorwo ĩgũrĩtwo nĩ ikonya. Rĩu gaka no kũhũra seti agakoya live rĩu ũkona kena tũindo twerũ gũkũ. Gakonania thimũ ngũrũ gakaigua sasa. Ikonya wĩra mwana thimũ tiga ũgũrĩire Stacy. Ikonya ko tarora ndĩrauma ũru thimũ-inĩ ĩyo. Madam no tũkũgũrĩre ĩngĩ. Kana kata. Mambambas. Wambambas. No yatindaga akiuga nĩ citwo mbamba. Mbamba atarĩ gwĩtia raini. Ĩno ona ũguo. Tarora nginya cover. Ine. Cover nĩ ya gold. Ĩno ona either andũ nĩ ana suspects. Wa mbere nĩ ikonya. Tondũ nĩ mũhũri thimũ ĩno mũno ũkarigwo atĩrĩrĩ. Digital ya Kameme. Marorania na nĩ ithuĩ twerereine handũ atwĩre tũmũgeithie rĩ. Digital rĩ. Ai. Agĩra ki. Aya, he mũndũ ũngĩ mũposti mũno mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Kengei. Ndĩmonaga. Warora mwana ti mũcirika wa JCM. No atindire kiuga WCW. Oh, by the way, all the ladies, happy WCW. The first one in this month, eh? Gatonyesha. Gatonye ona ndakĩgũra. Gatonye rĩ. Gatonye agĩkũgũrĩra thimũ. Saimosha. Saimona no araigua ndarĩ aroka wega mũno ngoro. Ũguo no Kata. Kata tũtingĩmũtetera mũno. Kata anytime. Na wakiri ũrĩa wĩtagwo Wahome Thuku. Rĩu nĩ mũki mũno gũkũ. Nginya rĩrĩa atarĩ na show. Kaura Stacy. Sasa Stacy, unaweza nitafutia show imo. Ukarigwo ũyũ nĩ producer. Arĩwe Paul. Ati hebu kuja unipige picha za kuweka Sunday. Nipige picha ya kuweka Twitter. Na ya kurushia mpaka Paul Njoroge. Ai. Anyway. Gĩkĩ nĩ kĩega. No nĩ araiga atĩ kĩarĩ. Ũyũ ona atarakĩmakio nĩ ndora kuongerereka. No, mũndũ nĩ amenya no we wĩna problem kĩake bikibia ke tondũ wambia kũrĩra. Thimũ ĩno we mũtwĩroreri rora ũnjĩre. Ĩno nĩ thimũ ya mwana wa mĩaka 20. Nyona ndĩna mĩaka 20 nĩ ndarĩ na ĩno. Ona nĩ woĩ. Angĩkorwo thaa ici ndĩna 40 na nginya ndirĩ ndĩrakinya ho rĩ. Tareke yaku. Nĩ no nguke gĩcicio. Tarora, tarora these two. Yakwa nĩ itakĩyonaga. Itagĩkĩhũra selfie. Tarora ithimo ici igĩrĩ. Rĩu akũgũrĩrwo nũ? Ndingĩona. Ũkũgũrĩrwo nũ? Ndingĩaga mamas. Kana hau rĩ. Kana kana He ndagĩtarĩ No wĩtagwo hũrĩre Karen Nyamu acio acio nĩ Karen ũkũragwo. he Dr. Betty Kariuki. Ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Betty Kariuki. Tareke tũthome andũ arĩa merera-inĩ. Ĩno nĩ ya Disa. Ndimakaga mũno no ĩno nĩ ya Disa thimũ. Wawerũ wa keyboard nĩ akũgeithia. Nĩ niĩ arageithia kana nĩ Stacy? Rĩu ndũngĩmenya tondũ anyway. Ate Samuel Mwangi arauga atĩrĩ Baby Top na Ras mũsikose kũka pre-wedding Ya nani? yake. Kũ Samuel twagĩtwĩra pre-wedding tũroka kũ? Na ndĩgagĩkorwo he kĩndũ kĩrarutwo thutha. Ithuĩ tũroka o kũrĩa. Jesse Chege e mĩtambo-inĩ. Stanley Ndegwa, Samuel Kigamba mwene Ngarariga, Bijo Jambi, Shiro wa Uhuru Market, Samax Shumba, Joan Shikegwa, MC Brown wa Thika. Kife Kennedy, Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo MC Rokwaro wa Kĩgoco. Mary Kife na Joe Jambi. Ehe. Mũndũ ũgwĩtwo Chris Paul Masazu, Nĩ ndona Sami wa Karura ka Mũnyaka. Samuel Jerwe Utawala. Ndacoka ndona David Ole Adrian wa 2NK Mombasa Luxury Shuttles. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Mteule wa Wanjikwe Banana. Gaturi Murang'a manĩrĩire Kameme nĩ Purity wa Amani. Emma Mso Mũthĩnga kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ ndona Shiro wa Uhuru Market. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Shi wa Ihenya. Mũthee Gatiyo Rũgũndi araiga tiganai na mwana ũrĩa ũngĩ. No, I am concerned as a big sister. And we should. No, because Yes. ora thimũ ya ga gathemba. Noguo mĩaka ũrakinyia kĩ? Fote. Thimũ ĩno ona ĩgĩgũtinia ĩngĩgũcũrũra Gũtũ. Ĩno nĩ tetanasi. Njĩkĩraga loudspeaker. Tarora thimũ ya mwana. Huh? We've been in this town more years. We know better. No, this must be a sponsor. Kana ngoni. No. Ngoni nĩ every weekend nĩ ara MC. Ĩĩ, no korwo nĩ tũkĩrĩa. Na ngoni etha mũno. Ngoni etha. Yeah. Na iguagĩra. Ever since he was blessed with a baby girl. Atarĩ ona ĩno yakwa. Kana tha ciake. Ever since he was blessed with this with his mother, Mother Waithera, he is very, very emotional. When it comes to ladies. When it comes to ladies, especially the young ladies. I know that feeling. You know it. I know the feeling. Wagera kairetu. Oi guy, happy new month. Ucio nĩ Daisy Ndung'u. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkonyo wa thoko ya Kayore. Kende menyite ũguo nĩgetha ĩkoneka. Akauga getting you loud and clear. Ũhana gatunda ka nyoro. Ngai. O niĩ. Wa kĩruci. Roga tomato. Nĩ ndeheririe gatunda uge hana nyoro. We mwenyewe. Gavana. Ũcio wa numa wĩtagwo Deeply Snogi. Deeply Snogi. Atiambia Kingpin atupe namba tuchange. Tuchange kakitu. Utachangiwa birthday yako. Nĩ roka mweri ũyũ. Ati hena D chef Numi arauga top na pin. Ati top na pin ndogo. Pin ndogo. Ni titi top na pin ndogo. Topi. Ati gatiro rũgũndauga atĩrĩrĩ KRA is watching. Ati muoriage nĩ aitũ kĩ. Ũcio nĩ Elizabeth Kang'ethe. Arĩ kũ? Kana nĩ Mayor? Kana nĩ The king. The king. The king na queen. No nĩ akwenda thuti ĩyo yake no korwo nĩ ya goro mũno. No nĩ mabrioni. No nĩ ndangĩthi nayo agatiga gũkũ. Ndangĩthi nayo. O nĩ Tarĩu angĩũka gũcera rĩ, atigagĩra mũnene. Tarĩu ĩyo ĩngĩiganwo nũ Musalia. Souvenir. Amĩige archives. Akũmĩiga thikũ 3 acoke ekĩre. Ĩ nĩ ũronire by the way. Nĩkĩo tondũ nĩ ũronire Raila State House. Ndĩramuonire by the way akĩgeithia kinyi. Akĩnyua champagne na nĩguo aromera stress. Na ndaiguire arerirwo atĩrĩrĩ. Ma niĩ nĩ ndĩretĩkirie. Niĩ Mũthoni. Kai wa kĩrumba. Hakwa niĩ. Yes. Ta mũkenya tondũ ndikaraga gwa Kameme ndĩ mũkenya. Nĩ ndĩrekirie Raila nĩ mũkora. Ta maka arĩ kuo akĩnyua champagne ũguo. Akĩirwo ngirathire ya hiki. Na ngirathi ya hiki. Kanyua ũguo prosecco. Akonga ũguo. Champagne. Imagine. Na ndatigire atwĩra Bible atĩ cani aikara atĩa na maandamano mathire atĩa. Na nĩwamenya bara ĩyo yahingagĩrwo Serena. Na acoka agathiĩ kuo. Na aronga ũguo champagne agakirathi kairĩtu ũguo. Ena thuti ya mbeca ciothe. Mama surely. Politicians ni wakora. Kenya we wika, you are on your own. You are on your own. You are God. Na wena Ngai. Mehau mena Marara na Alfred Mutua na Monica Juma na ira aroga champagne o. Wacoka anana ongererwo. Ithuĩ tũhoyana mũtu magatũhũra kongogu na niongeza makali. Ina kalisa inaumiza kichwa. Nake King nĩwe anyuaga gin and tonic, GNT. Ah. Yes. Ruji GNT. Ira era he niĩ ndirĩ ndama ona ndirĩ nda surely honestly for the first time ndirĩ ndamakio nĩ Raila gĩthemba kĩu. No nginya kethe nĩ arika na mũthuri ũcio. Anyway, that was good. It was a good gesture. Yeah. Ningĩ nĩ wega rĩrĩ. Ndawa wa siasa nĩ ciathirire. Ona mũgeni oka rĩ, nĩ wega mũgatiga mbara. Oka nĩ kũrarĩ. We nĩ wĩrĩga kwĩra mbara. Kũmaigua nĩ ta maiguanire bipartisan. Ũkenya matawa-inĩ. Twatigirwo twĩ wika. Uma we matawa-inĩ. Oi Ngai, niĩ ndĩrakĩmakire. Na nĩguo twaumĩrire pipeline. Raila ararĩ State House akĩrĩa igoti rĩakwa akonga ũguo champagne na gakirathi. Nĩkuonga arongaga kana nĩ gũkundũkia. Naira ndararĩraga ndararĩ very nice suit. No korwo mũndũ ũcio na tũkiro kana mũndũ ũcio nĩahũrirwo ngundi cia nda tũgĩtigwo mũtaro. No we ũnyuĩte champagne rĩ. Nayo ti mbondo State House. We champagne ũngĩcoka warie kĩ we? No kaĩ mũndũ ũcio nĩ dangerous. He's a political con man. This is serious. Ndangĩtũtigania ũguo matawa-inĩ. Atũtiga atĩa na ndaratiga uga kaũndũ na ndaraiga uchumi na ndaraiga ndora aiga ongeza champagne. Tũreherwo ndagĩtarĩ. Niĩ nĩkĩte ndawa na wa siasa. Rĩu korwo nĩ kĩrĩa rĩ, twetana kamũcemanio ga atumia rĩ, tũngĩauga nĩ ekũganwo. Tũgũkiuga atĩa? Nake King agokĩra habari yenyu. Rĩrĩa mko poa, oe. Inawezekana. Mko poa, ndio inawezekana. Akonga champagne. Moet. Kai. Siasa. Hey, it is what it is, man. It is what it is. Tũrĩe ngumu. That's it. Tũmena ngumu. Tũmena kĩrĩa rĩrĩ. Gĩgũikara nda kahinda kanene. Champagne ona nyua rĩ. Tũmena ngumu. Wĩraga such is life. No na ithuĩ tũgĩe gũkũ. Nĩ tũgĩte rĩu. Head nĩguo tũtuaga. Atongoria rĩ matũraga hamwe. Tinde ukiuga ũnga ũyũ anga ũrĩkũ anga ũrĩkũ. Amemerekia tũtũraga hamwe. Ithuĩ igua Jeff Kuria. Kwanza mena nyina mathikĩrĩirie canjamũka. Marorete Nyandarũa. Nga ndekire ndĩgũ atĩrĩrĩ no nginya tũgĩe this. Rĩu menye Raila ainũkire thaa kenda mũrĩu. Arahuria na gothe. Raila. King alikuwa anasema nini? Inawezekana. Kuna mtego hapana, shika mimi mtego. Mimi nilipatana na Mutua kama loko. No go kĩrĩa kĩnene mũno aronaga rĩ marambicanagira igoti rĩu rĩa Kinyi. Lakini Ruto hapa anaambia mimi nivae bow-tie. Mbona yeye alivaa bow-tie na najua nilikuja nayo kutoka India. Lakini pia tunasema Mkenya punda ame akakula. Ame. Punda ame. Acha ninyonye champagne. Kenya huyu hata akupekia mimi kura vizuri. Rĩu harĩa ararĩrĩirwo biũ rĩ, tondũ nginya gũthiĩ nĩ no gathĩna, anyitĩrĩra na rũthingo. No na akorwo nĩ arikana King weraire nĩ kĩrĩu wega thamaki. Ĩ, kĩna hinya gũkĩra King, nĩ nĩ kĩroneka. Nĩ kĩbazu top. No nĩ gĩkũnyua champagne cuba igĩrĩ rĩ, Kĩrathiĩ rĩ. Mũthĩre no nginya ũcenjie. Rĩu athiĩ anyitĩrĩire rũthingo-inĩ nĩgetha ndakoneke nĩ kũhitha hoiti. Kaiga atĩa? Acoka akoria King. Tajaribu Muratina. Itakataka ya Mau Mau. Utajaribu Muratina. Rekei tugekenagira. Na wacheni makasiriko, my friend. Munaambiwa wangu tuache makasiriko. Kiundu kiu ni kiamakia. Ni njingirite heho. Nyoa ndamonire ndauga atiriri. Na no inyuagwo hehu, chilled. Iyo ndenda mundu akurindwo. No menye ara gukama. Ũyũ arathiĩ arĩrĩ, ahana rĩ he mũndũ njũĩ ũnyuaga ũguo. Just a total of a glass. Mwekĩrĩrwo ngirathi rĩ. 10,000. We are leader. Glass. Yeah? Total 10,000. 10,000. Yeah, in the posh champagne. Pop, aka pop. Icio kĩrĩ 10,000 itigente gwaka bara. 10,000 magatwara yuraino. Ndiramakio nĩ yuraino ĩ. Ta ithuĩ Wanjikũ makasiriko. We ũrarakara na no igue nĩ State House. Matirarĩ Harambee House. State House. Para mũtego. Na gũtirĩ bara ĩrahingĩtwo agĩtwarwo. Invitation. Invitation. Ndũkĩraga atĩ ũgathiĩ State House we ũkũhũrwo kĩrĩa. Ĩyo nĩ invitation by email, by letter. No, na no, SMS. No, by phone. Thimũ. Va botai. Kageithio. Ũrĩa mageithĩtio nĩ King. Jaramogi. Inawezekana. Hua akahundia kĩndũ. Reke ngwĩre, hii ni town. Mama yangu na mama yako. No niĩ ndanyita haha. Ndekunya hakiri. Tũrĩcinyuaga ta ũcũrũ. No tũnyue ũcũrũ wa mũtu wa ngima itiguo? Thondeka gacũrũ kega mũno gakabagara mũndũ akahingũka kĩongo. Tũcoke tũrĩe ngumu, cabaci, mandathi. Rĩrĩa ũkwenda gũkenerera kĩndũ gĩothe kĩrugĩtwo na mũtu wa ngano, please my darling, hũthĩra mũtu wa Raha Premium Home Baking Wheat Flour. Ũroneka nduka-inĩ ciothe, ona hau hanyu nja, hau kioski-inĩ yaku, wĩtagwo Fortified Multi-Purpose Baking Flour. Na thogora nĩ mũbacĩre, koguo wathiĩ nduka-inĩ, cheza kama wewe. Nakuru twaja. Nakuru twaja ni this Friday. Twakorwo turehetwo ni Petans. Yes. By the way tunyitanire nao. Ithuĩ kameme kau ka mũingĩ tukanyitana na Petans. Oh yes, nigetha tuthare ciana citũ makĩria nĩ ũndũ wa the long holiday. Yes. Yes. Tugakorwo na iretwo Petans ni yetu sote caravan. Na tugatuĩkania kũrĩa Naikuru, Thubukia, Rongai, Lanet, Gilgil, Naivasha, Engineer, ona matũũra marĩa marigicĩirie. Very well. Na tũrathiĩ tondũ twĩna kĩondo kĩa mbemba-inĩ kĩretwo Early Christmas Offers. Imagine. Wona we yandĩkithia rĩ, kothi o yothe ya driving rĩ, mũthenya ũyũ tũgakorwo kuo Friday rĩ, ũkaheo early Christmas discount. Yes. Na gwagĩkorwo na rwĩmbo ta ũrĩa ũkugĩte, nĩ Rusi wa mbeũ ya Ngai, wa Ithaka wa Jane, tũcoke tũcemanie na Mũthoni wa Kĩrumba. Oh yes. Chef Gathemba will be in the Say house. that again, baby top. Could Yes. you could you edit please? Baby T. Yes. Baby Tops will be in the house. Yes, darling. Chef Gathemba. Yes. Thomas of Petans will be also there. Yes. Nĩagatũinĩra. Oh yes. Ũguo tũcemanie harĩa Naikuru, Sokoni Plaza kũng'ethera stage Harĩa nja. gatano gaka. Yes. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria na kũbuku rĩ, hũra namba ĩno 0721 Yes. 32 83 83 Eh. 0721 32 83 83. Very good. Very nice. Bũrũri ume tuko sawa. Atĩrĩrĩ. We are one family. Atĩrĩrĩ. Twĩtagwo one big family. Tĩraira nĩ wa rũhũkũ. Gathungura. Akwĩraga tũkahũre atumia, agathiĩ kũhũra ndarama. Kũhĩga. Ĩtagwo mũtũrĩre. We must learn these lessons. Ĩtagwo University of Life. Ĩragwo atĩrĩrĩ, keep your lane. Yes. Keep your lane and mind your own business. Tũtige gũtinda tũkĩikanĩria mahiga. For what? Thikĩrĩria kameme tũgathiĩ ũguo twendanĩte ithuĩ tũtarĩ na ma stress. Tũgekenera. Thirikari nĩ ĩkũmenyithia mũingĩ atĩ mũgũnda nĩ title. Ti wega kũgũra mũgũnda ũtarĩ title, wahota gwĩkora hatĩka-inĩ. Nĩ kĩo mũingĩ ũkwĩrwo atĩ mũgũnda wa Del Monte Makenji nĩ wa thirikari. Rĩu ũrenda gũtuĩka nĩ wagũrĩtwo nĩ andũ? Andũ matiakĩendaga kwambia kwenderio. Tondũ endetio i tikio marakĩrwo mamenyerere. Ho harakwo thibitarĩ wa Kenneth Matiba mũingĩ wothe nĩ ũkũgunĩka. Oho kambuni ya Muswasco ĩrĩa ĩheanaga kĩgumo Maragwa na Kandara maĩ ti ya thirikari nĩ ya county, ti ya thirikari ya county nĩ ya national government, na kwoguo thirikari nene nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũmbũiya mateta ma maĩ. Oho arĩmi a Union of Murang'a Farmers Creameries Cooperatives nĩ macokeire thirikari ya county ngatho nĩ gũ transfer kĩganda kĩa iria kũrĩo. Igongona rĩrĩ rĩgakorwo mweri ũyũ tũrĩ mwerũ wa the 12th of April, I mean, tuko November 2023 thaa 8 cia hwaĩ-inĩ. Na kĩganda kĩu kĩa Murang'a Farmers Creameries Cooperative nĩ ĩracokeria ngatho, magacokia ngatho nĩ ũndũ wa subsidies cia iria kuma county government ĩrĩa ĩtarĩ yaga o mweri. Na githĩ hau ti hega? Yes. Ndaigua kaũndũ kega mũno gathomwo mohoro-inĩ atĩ thirikari kana thirikari ndĩgũkorwo ĩkĩongerera thogora wa thitima. That's very good. Ndĩkuongerera thogora wa thitima. Asante Mr. President. Yeah, thank you, thank you. Hau nĩ hega. Hau nĩ tũroretwo. No ngĩhota kũrora harĩa ha bithi ya January. Ũhoro ũyũ wa free education ya secondary na ũhoro wa ciana iria vulnerable cia campus irorwo twĩnyihĩtie mũno, Your Excellency. No tũkene mũno nĩ ũndũ wa aciari itũ na ciana itigakorwo rĩu gũkũ, tondũ for sure almost 50% matikũhota gũcoka cukuru tondũ nĩ ũrona nĩ tũrararĩra. Ũraremwo nĩ kũgũra mũtu kiro, nĩ ũraremwo nĩ kũgũra gorogoro ya mbembe, tiga rĩu mũtu gorogoro wĩthĩire, you know. Na tũrore tũkũmũiga mahoya-inĩ mũno na makĩria arĩa mamũtaraga mũno kwanza gĩthomo-inĩ. Nĩ njũĩ nĩ gũgũka wega, nĩ gũgũka wega. Tũtũragio nĩ mwĩhoko, tũragio nĩ mwĩhoko. Vuruta mkia twende kwa daktari. Hihinya star 675 hash, cagũra vuta mkia ũcoke ũrũmĩrĩra makinya, tigĩrĩra atĩ nĩ warigia tondũ kwĩhotanĩra bata no gũtanya nĩwe warigia, wĩhotanĩre thĩinĩ wa vuta mkia. Star 675 hash, cagũra vuta mkia, rũmĩrĩra makinya. Asante. Thank you. Dr. Maina nĩ akinyĩte gũkũ na tũgacokia ngatho nĩ ndagĩtarĩ gũkorwo agĩũka, tũmwĩtaga gynecologist, nĩ ndagĩtarĩ wonaga atumia othe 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 othe, na ndĩragĩciria ndakĩagaga customer erĩ ona kana atatũ arume. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũrimũ wĩtagwo adenomyosis. Adenomyosis nĩ tũgũkorwo tũgĩtaũkwo mũrimũ ũcio nĩ ũrĩkũ, na dalili nĩ irĩkũ, tũkũhona atĩa, na ũngĩhota kũmenya atĩa nĩ ũracemwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo nĩ wega ũthikĩrĩrie ona ũratwĩrora kũrĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM official fan page on Facebook. God bless you so much. Ndagĩtarĩ, ũhoro waku? Good morning. Morning to you. Nĩ ũrĩte mũno? Niĩ ndirĩ na kaũru. Yes. To kwĩhitha matũra-inĩ ndũĩ nĩ kwaritũhire. Nĩ kwaritũhire. Nĩ kwaritũhire. Nĩ ndeciragia rwĩmbo rũu nĩ kũinwo rũinĩtwo nĩ Wawa Githĩ, nĩ rwĩmbo rwĩ kũrĩa wĩ ndagĩtarĩ ũngĩkiuga ũguo niĩ ngũkiuga atĩa? Nĩ kwaritũhire. Nĩ kwaritũhire. Nĩ gũkwagĩra. No nĩ gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra. Tũtũragio nĩ mwĩhoko. Andũ matũrĩtie. Na kũngĩaga kũritũha tũtingĩmenya bũrũri ũgĩkũra. No nginya gũkaritũha. Nĩguo nĩ ma. Na ithuĩ twĩohe mũthiori, twĩnyitie mũthiori biũ. No nĩ harakorwo haritũ, ũrakorwo kuona rĩngĩ mũrwaru, ũkona mũrwaru ũyũ nĩ arenda gwĩkwo kĩũndũ, treatment fulani. No nĩ aremwo biũ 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 biũ, ũkarigwo rĩu rĩ, ũgwĩka atĩa? Rĩu It is that bad, daktari? Nĩ harakinya handũ ũkarigwo rĩu onawe nĩ atĩa ũngĩka, geria gwĩka ũkĩteithia andũ. Nĩ tondũ ũrakora biũ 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 rĩngĩ mũrwaru ndarĩ nginya insurance, atũrĩte ehokete na mũhuko, no nĩ hakinya handũ biacara nĩ yatharũka, biacara nĩ yatharũka, matibabu araheagwo nĩ aremwo nĩ gũthiĩ na mbere, rĩu oka ena cancer ya nyũngũ ũcio, rĩu gũkaritũha. Nĩ kũrathiĩ kũhianĩte ta kũratumana, no Ngai e mbere. There's light at the end of the tunnel. There is light, obviously. Nduma rĩrĩa rĩu yaingĩha nĩ hĩndĩ tũkuona kaweneni na harĩa. Exactly. Ũguo nĩguo tũngĩtĩkia. Kwĩragwo atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ augire ng'aragu ĩhagwo ĩkiumwo. True. Koguo nĩ kuma tũrauma ng'aragu-inĩ. Nĩ kuma tũrauma ng'aragu-inĩ. Oh yes. No nginya twĩtĩkie ũguo, tondũ tũngĩkua ngoro Nĩguo. No tũkorwo nginya tũtagũkorwo tũgĩtĩkia Ngai. Exactly. You know. Ĩĩ. Koguo nduma yaingĩha rĩ, Nduma yaingĩha mũmenye nĩ hĩndĩ Nĩ hĩndĩ tũraumĩra. Ĩĩ, nĩ gũkĩa kũrake. There will be some light. Ĩni. Tũtũragio nĩ mwĩhoko. Atha ici ndikoretwo ndĩ na ũru. All right. Niĩ no ndĩrakĩruta wĩra o wega harĩa Ngai ahotithia. Yes. Ĩĩ. Na nĩ twakena nĩ gũka. Na nĩ ngoretwo ngĩmũigua. Asante. Igua mũrĩ oho. Ĩĩ. Mũrathiĩ na mbere wega. Thank you. Exactly. Asante sana. Ĩĩ. Nĩ twakena nĩwe gũka. Asante. Nĩgetha mũthenya wa ũmũthĩ Ĩĩ. twarĩrie ũhoro wa adenomyosis. Ĩĩ. Njiguaga nĩ kamũrimũ very notorious, Nĩguo nĩ ma. Very painful. Ĩĩ. Na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩteithĩka na mũthikĩrĩria wakwa mũno makĩria Ehe. ateithĩke. Ateithĩke. Ũcio egũteithĩka rĩ, Ateithĩkĩte rĩ? Nĩ ngũhũra gĩthaka, nĩ ngũrĩa mahuti ma gĩthaka na ndarĩre. No ũcio Ndĩraiguire ateithĩkĩte atĩ nginya mĩcege nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩa mĩcege na mahuti ma waru. Ĩĩ, nĩ atĩ ciarĩ mboga njega mũno. No ũrĩa ũratwĩra ũguo we arĩaga. Nĩ irarĩo tondũ nĩ harĩa andũ matige kũrĩa indo ici tondũ Nĩ njũĩ thigio. Ĩĩ, niĩ ona thigio Na nathi. Na nathi icio akĩrĩ matunda mega mũno. Mĩcege ĩno andũ mahũraga ndawa ũkauga nĩ ĩratũma mbembe ciage gũkũra rĩ. Ĩkarangwo. Ndiũĩ ĩrarugwo atĩa ĩ. My God. Ngai No Ngai kũratuĩka nĩ yarĩagwo tene. Mũthũngũ agĩtũrehera kabici rĩu. Tukiuga ici nĩcio ciĩna ũtongo. Tũtirakĩanĩrĩra tondũ ĩ gũkũ na nĩwe nĩ ũhoro ũcio. Ĩni. Tũrenda gũcheza chini. Karibu sana. Asante sana. Yes. Ĩĩ. Rĩu mũthikĩrĩria ke ngĩkũgeithia harĩa ũkĩrĩ na ngĩkwĩra karibu discuss tũgĩe na ndereti ĩno itũ ya ũmũthĩ. Tũramĩta adenomyosis. Yes. Nĩ kĩrĩtwa kĩritũ no Mũno. ũngĩgĩtinangia ũguo rĩ. Ona chef nĩ ekwendete kũhiana ta kũhara atĩ nyandĩkĩirwo tarĩ kaũndũ kanini mũno nawe ndangĩhota. No iguo nginya ndagĩtarĩ arathiĩ ona kahora kũngĩra. Ũgĩkĩrwo marũrĩmĩ. Yes. Nĩ rĩtwa kũritũha. Nĩ rĩtwa kũritũha. Yes. No uge adeno. Yes. My Osis. osis. Adenomyosis. Adenomyosis. Very good. Very good. Rĩu nĩ rĩtwa rĩa kĩmonimoni rĩtigana narĩo. Yes. Reke tuge gaka nĩ kamũrimũ kanyitaga nyũngũ ya ũciari. Nyũngũ ya ũciari ti harĩa mwana agĩkomaga. Tũngĩoya nyũngũ ya ũciari rĩ, ĩkoragwo na ngothi ithatũ. Ngothi ya harĩa thĩiniĩ rĩ, na nĩyo yumaga kahinda ka mweri rĩrĩa mũtumia ena kahinda gake ka mweri rĩ, gĩthũngũ-inĩ tũmĩtaga endometrium. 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 Yes. Ĩyo nĩ ngothi ĩrĩa ya harĩa thĩiniĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩkiura hĩndĩ ĩrĩa mũtumia kahinda-inĩ gake ka mweri. He ngothi ya gatagatĩ, na ĩno ĩkoragwo ĩrĩ nĩ nyama, nĩ muscles. Na ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩkĩ contract rĩrĩa mũtumia aragĩa mwana. Ĩgetwo myometrium. Myo nĩ rĩtwa rĩa kumana na muscles. He gakothi kangĩ gagĩkoragwo haha igũrũ wa nyũngũ ya ũciari, gakoragwo gakunĩkĩte nyũngũ ya ũciari, na gagetwo peritoneum. No rĩu kau gakothi gakoragwo gathiũrũrũkĩte gakanyita nda ĩ yothe. Rĩu rĩ, adenomyosis rĩ, hakoragwo he kawathe ka muscles rĩa ĩno tũreta myometrium rĩ, ĩgakorwo nĩ ĩingĩrĩtwo nĩ rĩa ĩrĩa harĩa thĩiniĩ tũramĩta endometrium. Ũguo ũgakora ngothi ya thĩiniĩ ĩrĩa ĩretwo endometrium rĩ, ĩ sawasawa, no ngothi ya gatagatĩ ĩno tũreta myometrium rĩ, nĩ ĩtukanĩte na ngothi ĩrĩa ya harĩa thĩiniĩ. Reke ngũhe example njega. Mũndũ angĩthiĩ mbucĩrĩ rĩ, kũgũra nyama, nĩ ũgũkora nyama no ũhote gũkonũra ũkeherie kũrĩ myometrium. Myometrium rĩ, no ũhote kũmĩũnũra ũmĩeherie kũrĩ gakothi gaka ka igũrũ tũreta peritoneum. Rĩu gathĩna gaka ka adenomyosis rĩ, thĩna ũkoragwo atĩ nyama ĩrĩa ya harĩa thĩiniĩ nĩ yatukana na nyama ĩno ya gatagatĩ. Nyama ĩrĩa tũreta endometrium nĩ yatukana na nyama ĩno tũreta myometrium. Ngũkũhe ũhoro scenario ya raithi. Yes. Nyama ya iguku. Nyama ya iguku ĩkoragwo ĩna muscles. Yes. Na tũmaguta. Ndũngĩhota gũ-separate. Ndũngĩhota gũ-separate. No ũrĩire ciĩ hamwe ciĩ Rĩu ũguo. no ũgũcirĩa ciĩ Ciĩ cocktail. Exactly. Rĩu thĩna ũyũ rĩ, onaguo nĩguo ũkoragwo ũhana, atĩ nyama ĩno tũreta myometrium rĩ, ĩgakorwo ĩtukanĩte na kanyama gaka ka harĩa thĩinĩ getagwo endometrium, ĩgatuĩka rĩu nĩ mchanganyiko. Hau tũgathondeka mũrimũ ũyũ wĩtagwo adenomyosis. Ti infection, ti kĩndũ gĩkoragwo kiumanĩte na kũu ũguo atĩ gĩgoka gĩkaingĩra mwĩrĩ-inĩ, no ngothi icio cikoragwo cihianĩte nĩ ciatukana. Ĩ kĩũndũ gĩtagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrĩ ho. Na andũ nĩ moragia nĩkĩ gĩtũmaga ngothi ici cierĩ citukane. Ũhoro wa ma nĩ atĩ gũtiũĩkaine. Gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ gĩtũmaga ngothi ici Gũtirĩ itukane. research ĩrĩa yatuĩka. Research ona ciekwo gũtirĩ kĩndũ kĩonanagia haswa nĩkĩ gĩtũmi. No rĩu rĩ, nĩ kuonanagia atĩ angĩkorwo mũtumia anekwo operation nyũngũ-inĩ yake ya ũciari rĩ, either akĩgĩa mwana, either akĩgĩa fibroids, kana rĩngĩ na rĩngĩ nyũngũ yarĩ na kawathe nĩ gũthondekwo yathondekirwo, kana rĩngĩ arĩ na nda ĩkiuma agĩthambio, atumia ta acio nĩ makoragwo na kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo makĩnyitwo nĩ thĩna ũyũ tũreta adenomyosis. Ũguo nĩ kuonana harĩa angĩkorwo hena trauma, hena kaũndũ kaingĩrĩirwo nyũngũ-inĩ ya ũciari rĩ, gakorwo nĩ hagũkorwo na gathĩna kau. Rĩngĩ na rĩngĩ nĩ kaũndũ ka ũciarĩre, tondũ nĩ honanagia rĩngĩ angĩkorwo your sister ana gathĩna gaka rĩ, ona wĩna kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo ũkĩnyitwo nĩ gathĩna gaka. Ũguo tũtingĩhota kuga specifically gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi. Ti atĩ nĩ ndawa cia family planning, tondũ andũ nĩ mendaga gũ blame family planning mũno. Family planning gũtirĩ yonanĩtie atĩ nĩ ĩrehaga thĩna ũyũ, aca. Na rĩu rĩ, mũndũ angĩkĩmenya atĩa ena thĩna ũyũ wa adenomyosis? Ũhoro wa ma nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene tũrauga ũhoro wa mũtumia ũmwe harĩ atatũ mena thĩna ũyũ wa adenomyosis matikoragwo makĩmenya, tondũ maica mao marathiĩ ona mbere Normal. kama kawaida. Ĩĩ. Ũguo no ũkorwo wĩna adenomyosis na ndũgako na ndũkorwo ũkĩmenya, Ndũngĩmenya. tondũ ndũrĩ na dalili ona Ona hanini. ĩmwe. Ĩĩ. Rĩu ũcio mũndũ rĩngĩ athiaga akerwo agĩthondekwo mĩrimũ mĩthemba ĩngĩ, akerwo ona nĩ woneka nĩ wĩna kĩ mũrimũ wa adenomyosis. Adenomyosis. Angĩkorwo ti mũrimũ ũragũthumbũra, ndũkoretwo wĩna dalili rĩ, ũcio ambe akĩrwo agĩtigane naguo. Na ũtuĩka nĩ wamenyeka wĩho rĩ, tigana naguo. Gĩcunjĩ gĩkĩ kĩngĩ gĩatigara rĩ, atumia erĩ harĩ atatũ rĩ, acio rĩu nĩo makoragwo na thĩna. Na mathĩna kaingĩ mokaga nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya kahinda ka mweri. Nĩ twarĩkanĩra harĩa atĩ mũrimũ ũyũ rĩ, nĩ nyama ĩno iuraga kahinda ka mweri ĩingĩrĩte thĩinĩ wa nyama ĩrĩa ya muscles. Na hakinya hĩndĩ ya kahinda ka mweri rĩ, o ũrĩa nyama ĩno ĩraura rĩ, ĩno ya adenomyosis, I mean endometrium ĩrauma rĩ, ona ĩrĩa ĩingĩrĩte nyama-inĩ thĩinĩ rĩ, no ĩgũkorwo nayo ĩkĩenda kura. Na rĩu ĩgakorwo ĩrĩa ĩ nyama-inĩ thĩinĩ rĩ, gũtirĩ na njĩra ya thakame ĩyo gwĩka atĩa? Kuma. Kuma. Rĩu hau hagakorwo hena thĩna wa ruo. Hĩndĩ ciothe thakame ĩngĩingĩra nyama-inĩ na ndĩrĩ mũkiha-inĩ thĩinĩ, nyama ĩyo nĩ gũcina ĩcinaga. Thakame ĩno nĩ gũcina ĩracima. Ĩ, nĩ gũcina ĩcinaga. Ĩracina nyama. Ĩcinaga Ta nyama. mahira ũrĩa macinaga nyama. Kĩndũ ta kĩu. Jesus Christ. Ũguo ũgakora mũtumia ũyũ nĩ araura, no thakame ĩno ĩraingĩra nyama-inĩ ĩrĩa tũreta Ĩgathiĩ myometrium. kũmũcina. Ĩgathiĩ gũcina na Oh kũu. no. Rĩu ũgakora mũtumia ũcio nĩ araigua ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩno e kahinda-inĩ gake ka mweri. Tondũ ndĩroima. Tondũ gũtirĩ kwa njĩra, ndĩrĩ na njĩra ya kuma. Ĩĩ, rĩu ĩraura ĩkaingĩra nyama-inĩ Nyama-inĩ. kũu thĩinĩ, njĩra-inĩ yake ya ũciari. Yeah. O ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ, o ũrĩa rĩu akoretwo na gathĩna kau ũguo rĩ, nyama ĩno ĩracinwo rĩ, nayo nĩ ĩgĩthũkaga. Kanji gwĩka atĩa? Gũbutha kana kũhĩa? Ĩgakorwo nĩ ĩrathondeka tarĩ marema. What we call Scars. scars, eh? Rĩu nĩ ũndũ wa ũguo ĩgatuĩka ta ĩrenda gũtunguha. Na yatunguha rĩ, ĩkaremwo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra wayo wa gũ-contract. Na yaremwo nĩ gũ-contract rĩ, harĩa kĩambĩrĩria reke tuge hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ena kahinda ka mweri rĩ, muscles ĩyo nĩ ĩkĩgeragia gũ-contract. Ĩkũhiana Kũhihinya, ta wa kũnyitana. kũhiha. Ĩĩ, kũhiha. Nĩguo ĩhihinye mĩkiha ya thakame ĩrĩa ĩraingĩra uterus thĩinĩ, Ĩrute. nĩguo ĩtige kura thakame mũno. No rĩu nĩwona rĩu tondũ nyama ĩno nĩ ĩratuĩka interfered with rĩ, Ndĩngĩhihinya kĩndũ. ndĩrahihinya wega ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo thakame nĩ kuma Koguo kuma. mũtumia agakorwo ena kĩ? Kura kũru. Agakorwo nĩ araura thakame makĩria. Hatirĩ na break, gũtirĩ na rĩu hatirĩ na break, tũkang'i twa kũhingĩra. Exactly. Mwena ũyũ ũmwe rĩ ena ruo rũingĩ mũno, na mwena ũyũ ũngĩ rĩ nĩ araura thakame nyingĩ. Anyita? Ũgakora mũtumia ũcio araura thakame, kahinda gake ka mweri karoka, ona pads aratũmĩra ta iria cia hĩndĩ ya kĩrĩa mũtumia aciarĩte, na no irakorwo ciĩna thĩna. Na mwena ũyũ ũngĩ, ĩĩ, na mwena ũyũ ũngĩ nĩ ruo, ũgakorwo ena ruo rũingĩ mũno. Anyita? Nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu kĩa uterus gũkorwo nĩ ĩrathũkio nĩ thakame ĩno rĩ, nĩ thiaga ũguo nginya tũmĩkiha harĩa tũingĩrĩire nyũngũ-inĩ ya ũciari rĩ, tũkahiana ta tũkũnyitana. Twanyitana rĩ, gwatuĩka mũtumia ũcio rĩu ona kuoha nda rĩ nĩ thĩna, agakorwo nĩ aremwo nĩ kuoha nda. Kaũndũ gaka kathiĩ na mbere oro ũguo rĩ, nĩ hakinyaga handũ nginya rĩrĩa me ngwatanĩro-inĩ na mũthuri wake rĩ, agakorwo nĩ araigua ruo mũno. Rĩu ti hĩndĩ ya kahinda ka mweri ena ruo, ti hĩndĩ ya gũkena ena ruo, ti mwana ndeoha nda, ti mwana ndeoha nda. Oi gwake kwega nĩ kũmũtumia. Oi mũtumia ma. Rĩu nyũngũ ĩno ya ũciari rĩ, tondũ nĩ arwara rĩ kamũrimũ gaka ũguo rĩ, arĩiguaga hĩndĩ ciothe ta nyũngũ, I mean ta nda yake ihũrĩte gas. Augage niĩ ngiagwo nĩ gas. Na ti gas. Na ti gas. Rĩu nĩwona mũtumia ũcio nĩ mũtumia wĩna kahinda karitũ mũno, tondũ nda nĩ ihũrĩte gas. Yakinya hĩndĩ ya gũkena na mũthuriwe nĩ ruo, akinya hĩndĩ ya rĩu nĩ wakorwo auga maũndũ mau mothe, wakora nĩ gathĩna ka gũkorwo gagĩthumbũra mũtumia ũcio na njĩra nene mũno. Nĩ twakorwo twauga harĩa ũhoro wa kĩrĩa kĩngĩ cause, twakorwo twauga atĩ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ angĩkorwo rĩngĩ nĩ wekĩtwo operation ya nda, rĩngĩ wanathambio, rĩngĩ nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ akoretwo akĩgĩa ciana rĩ, hau ũguo hĩndĩ-inĩ ya kũgĩa ciana rĩ, ona ho kathĩna gaka no kaingĩrĩre ho. No nĩ kuonanĩtie atĩ harĩ tũirĩtu tũtũ twakorwo nĩ hĩndĩ twanjĩrĩria gũkorwo na kahinda kao ka mweri, gacunjĩ gaka kanini o kuma gĩcunjĩ kĩa 2 nginya 5 harĩ igana, makoragwo hĩndĩ ĩno manjĩrĩria guona kahinda kao ka mweri rĩ, gagakorwo gathĩna gaka nako rĩ nĩ kanjĩrĩria. Those are 13, 12, 13, 12, 13, 14 years hau ũguo. Waka mũirĩtu ũcio nake rĩ atũrĩte na thĩna kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kahinda gake ka mweri, nĩ kaũndũ karathiĩ kamũthumbũrĩte kamũthumbũrĩte kamũthumbũrĩte, o akĩgimaraga, o ũrĩa arathiĩ agimarĩte rĩ, nĩguo kũreha, noguo kũrathiĩ na mbere na gũgĩthũka. Ũguo to mũhaka atĩ mũndũ akorwo nĩ ekĩtwo operation kana he kaũndũ gekĩtwo nĩguo atĩ akorwo nĩ anyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Aca. Rĩu rĩ, what are the complications? Complications nĩ ta twakorwo twagĩciuga. O ũrĩa arathiĩ na mbere na kura thakame rĩ, noguo ena kamweke ka igũrũ makĩria ga gũkorwo akĩnyitwo nĩ mũrimũ wa kwaga thakame ũrĩa twĩtaga anemia. Mũtumia ũyũ nĩ twauga rĩngĩ na rĩngĩ mĩkiha yake rĩ nĩyo nĩ yatumana, nĩ yatuĩka rĩu mũtumia cia kwaga mwana, nĩ yaga mwana. Hena kamweke ka igũrũ makĩria mũtumia ta ũyũ ona angĩnyita nda, nda ĩyo nĩ ĩkuma. Rĩu reke twambe tũnyitĩrĩre hau, reke twambe tũburute mũkia, tũthomerwo mohoro, tũcokererie mohoro. Rĩu we are choking, we are suffocating. Vuta mkia. Hihinya star 675 hash ũcoke ũcagũre vuta mkia, ũrũmĩrĩre makinya tanya kũrigia wĩhotanĩre. No to ndagĩtarĩ arĩ gũkũ nĩ agwĩtiga agĩtũthondeka, tondũ you can imagine harĩ atumia ta 100 kana 80 kũringana na ũrĩa tũrĩtĩtio topic ĩno, andũ tofauti maraigua ũguo na oh no, reke tũrũgie ithaa tũcokererie. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Handũ ha kwĩra andũ aya mainũke, nĩ akiriĩti barabara ikahingagwo, igakorwo nĩ barabara cia kũhũkĩrwo. Tunamwambia Kindiki ameonyesha Biasness, hali ambayo haileti watu pamoja. Undu ungi marore nginya andu aria mathire magite mioyo yao hindi ya Mau Mau, andu aria tene. There will be no additional charges today or going into the future on electricity bills. Uma wigiririku no shaba. Tumwana twiri twa nyina umwe kugwa na guthererio ni mai na cibũ umwe gutharikirwo na mugwe ni mwendia umwe wa bangi. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũ ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita cia mĩaraho. Nĩ huko igĩtegwo na itatĩ harĩa cionerwo cigĩikia na athuri magĩcokereria magiri na nomo ngururu cia mĩciĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Aciari nĩ mathingatĩtwo kũgĩa na ũmenyereri wa ciana ciao rĩrĩ ihingĩte thukuru nĩguo gũcigitĩra na mĩtino mĩingĩ ĩrĩa ĩcikorĩire maitho. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa tũmwana twĩrĩ twa nyina ũmwe, kamwe karĩ ga kĩrathi gĩa kerĩ na kau kangĩ kĩrathi gĩa gatano, gũkua thutha wa gũtoberera maĩ-inĩ na gũthererio. Igeria rĩa mũingĩ gũthara tũmwana tũtũ nĩ rĩraringire ihiga thutha wa mũingĩ ũrĩa ũrekinyĩtie gũkora tũmwana tũtũ tũkuĩte. Mũnini wa cibũ wa itũra rĩa Thage mwena wa Kibwezi kaunti ya Makueni Elizabeth Kanini nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga tũmwana tũtũ tũrathiĩte na bunda gũthiĩ gũtaha maĩ. Na tũrĩ horo kũu mwena wa Ikamba-inĩ nĩ atĩ cibũ wa Kitui ya gatagatĩ nĩwe Muthoka Kilonzo atigĩtwo akĩhonia nguraro thutha wa kũrathwo na mũguĩ nĩ mwĩkũĩrwo ngũthi wa wendia wa bangi. Cibũ ũyũ augĩte marahobanĩirie mwĩkũĩrwo ũyũ mũciĩ gwake harĩa aracomokire na mũguĩ na kũratha na kũmũratha. Maobitha a borithi nĩ marethana na mwĩkũĩrwo ũyũ ũrĩa mũciĩ gwake kũrahithũkirio kiro 50 cia bangi. Mũingĩ wa itũra rĩa Ngando mwena wa Ndurukuma wodi-inĩ ya Nanyukie nĩ ũkaire thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩmathondekere barabara ĩrĩa maumagĩrĩra magĩthiĩ taũni ya Nanyuki, makiuga nĩ yenjekete makĩria na nĩ ihinda-inĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mbura yurĩte barabara ĩno ndĩragereka. Macakaĩte kuona nĩ matangĩkaga makĩria rĩrĩa magĩa na ũndũ wa hinahi ta ndwari, amu ngari itihotaga gũthiĩ nĩ ũndũ wa ũtenderũ ũrĩa ũrĩ mwena ũyũ. Bara ĩno itũ ĩno ya Ngando nĩ njũru mũno, ĩna marima rĩu ona tũtirahota gũthiĩ nginya niĩ ndani ndihotaga gũthiĩ na mbura tũkĩgũaga no marima kũndũ guothe. Tũrakorwo twĩna thĩna mũno hĩndĩ ĩrĩa mbura yurĩte ũhoro wa kumĩra gũthiĩ taũni kana gũthiĩ kũrĩa rũgongo kwa chief. Koguo no twende Ngando nayo rĩ maendeleo marehwo Ngando, andũ aya twathurire rĩ matũrehere maendeleo. Bara ihana mĩgũnda rekei twarie makanai atĩ atumia mũndũ arwara nginya kũmumĩria kũmũkinyia taũni nĩ thĩna, ciana gũthiĩ cukuru nĩ thĩna. County government tondũ ici nĩ barabara cia county government nĩ tũrorerwo bara ici. County government Joshua Irũngũ na Tony nĩwe MCA wa itũra rĩrĩ ritũ. No kĩrĩa maremagwo nĩ gwĩka rĩ no kwaga gwĩkĩra drainage cia matiĩkagĩra drainage njega tondũ wona kwaura maĩ mothe mokaga bara. Mama msilale bado mapambano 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 bado mapambano. Onjoria arĩa mahũragĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara taũni-inĩ ya Injinia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩnangobu na makĩria kũruga irio ngũrani nĩ mahetwo mĩkana ya kũhamũrithio nĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Onjoria aya maugĩte mĩkana ĩno yambĩrĩirie kuma taũni ĩno yambatĩrio ikĩro na gũtuĩka mũthubarĩ magĩcakaya makĩria kũrwo nĩ mĩeke ya mawĩra ĩrĩa makoretwo makĩruta na kũmatha ũboco wao wa o mũthenya. Turera tuinuke tutige wira wa kuruga indo bara na riu hau niho turiaga riu twarigwo na ciana tuguthomithia na ki na uria mawira magite nginya tutire na otherwise riu tugarigwo tugwika atia na tutire na undu ungi riu mungi ndi uria gukungihoteka ithuĩ turehoya tuhote kwethera ciana mutu tuone gia kuria. Turerwo tuhinge na tukarigwo atiriri tondu ni twahinga ri na twina ciana turathomithia ri na turiagira haha ri na aratwira atiri Badiris oroigire ri Herothi ri aroigire tuhinge tuthie ku na ni twamuthurire nigetha turugamirire twakihinga tutware ciana ku nie tani ndi mukuru na ndina ciana thomithagia cia ndigwa ciana icio nguneana ndicitware nengereu ciana icio twamakĩndeithĩrie ciana niĩ njihuruke njikare mũciĩ na nengerwo kĩrĩa ndĩrĩaga tondũ ndĩrarigwo ndĩrĩaga kĩ. Nĩ tũcemanie hada thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro mangĩ. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingũra ritho. Kanaona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Naikuru tũkĩte twĩ mbũi nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Naikuru Sokoni Plaza kũrigania na stage. Ũka ũcemanie na Team Sanjamoka. Na oho nĩ ũgakundio mwago wa kĩgoco nĩ Lucy Ng'ang'a. Oroho ũkundio rwĩmbo nĩ Waithaka wa Jane Karaiko Karaiko Master. Ina mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraikũ. Nĩ gatano gaka hau Sokoni Plaza kũrigania na stage. Tumbagarĩtio nĩ Petals Driving School na Petals Technical Training Institute. Petals ni yetu sote. Kayo Kamoike Kameme FM. Ooh, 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 ooh. Kayo Kamoike Kameme FM. Thank you so much Robert Mwaura wa Wanjikũ nĩ gũtũthomera mohoro nĩ gũcokereria thaa mũgwanja thutha wa ndagĩka 52 52 minutes. No mbere ĩyo tũgũcokereria harĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Dr. Maina tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ adenomyosis. Na nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. God bless you so much. Tũgũkorwo tũkĩarĩria ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na nĩkĩo tũkorirwo twĩna ndagĩtarĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagĩtarĩ, rĩu nĩ tũthiĩte wega, ndeciria nĩ twamba gũthũmũka because we cannot run away from it. Maya nĩ maũndũ makoraga andũ. Maya nĩ maũndũ makoraga andũ. Na mekuo. Nĩguo nĩ ma. Na no nginya tũkorwo twĩna ũhoro ũcio wa awareness. Exactly. Yes. No ona tũkiugaga ũguo rĩ, kwĩ mĩrimũ ĩtoragaga mũndũ. No kũgia ĩgiaga. Ĩgakũgia maiciria, ĩgakũgia mĩtũrĩre. Ĩgakũnyamaria. Adenomyosis rĩ nĩ mũrimũ ũmwe teyo. Ũũ atĩ tondũ rĩu tiga horo ũcio wa gũkorwo nĩ ũrakorwo na ruo hĩndĩ ya kahinda ka mweri, nĩ ũrakorwo na ruo hĩndĩ ĩrĩa mwĩ ngwatanĩro na mũthuri waku, nĩ ũrakorwo na nda ũraigua ĩihũrĩte gas, nĩ wagire ciana, rĩngĩ na rĩngĩ wagĩa nda nĩ yumire, ndwĩ kũu no kũgiĩka mũno. No wega nĩ atĩ mũrimũ ũyũ gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ watuĩka nĩ watuĩka cancer. Ndwĩ hau nĩho andũ makoragwo metigĩrĩte mũno. Gũtirĩ handũ kũrĩ gwatuĩka atĩ mũndũ ena mũrimũ wa adenomyosis nĩ ekũgĩa cancer. Nĩ agĩa mũrimũ wa cancer. Aca. No na rĩu rĩ, harĩa tekinoronjĩ ĩtũkinyĩtie rĩ, ũngĩkorwo wĩna thĩna wa mũrimũ ta ũyũ rĩ, nĩ ũrona ndariri icio wĩnacio rĩ, kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ. Yes. Ndagĩtarĩ nĩ agwĩka ũthuthuria wake. Ndigũtinda thiĩte into details cia ũthuthuria. Na hangĩoneka nĩ thĩna ũyũ wa adenomyosis rĩ, nĩ kũrĩ ndawa. Either ndawa cia kũthecwo cindano, na angorwo nĩ ciarema kũruta wĩra cia gũthecwo cindano rĩ, hena ka operation mũndũ angĩgĩkwo gagũteithĩrĩria kaũndũ gaka gakweherere, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo nĩ wa kweherera, na maica maku nĩ magĩthiĩ na mbere na kawaida. Very good. Adenomyosis rĩ, nĩ tofauti na kamũrimũ kangĩ gakorwo ge sister yako getagwo endometriosis. Endometriosis. Ĩno nĩ adenomyosis. Ĩno nĩ adenomyosis. He endometriosis. He endometriosis. Nayo endometriosis rĩ, nĩ grade ya iga igũrũ kũrĩ adenomyosis. Tugire adenomyosis thĩna nĩ atĩ nyama ĩrĩa ya endometrium rĩ, ĩingĩrĩte nyama ĩyo ĩ next ĩyo tũreta myometrium. Endometriosis rĩ, nĩ kuga nyama ĩrĩa ya harĩa thĩinĩ ĩrĩa tũreta endometrium rĩ, Rĩu ĩkĩrĩte ĩgathiĩ nja ya nyũngũ ya ũciari. Rĩu gaka ga sister. Ĩĩ, rĩu gaka ga sister gaka tũreta endometriosis. Ĩgakorwo ĩkĩrĩte nyũngũ ya ũciari, ĩgathiĩ nja ya nyũngũ ya ũciari. Commonly rĩ, maita marĩa maingĩ rĩ, yonekaga nĩ ingĩrĩte harĩa matumbĩ maumaga, tũmĩtaga ovaries. Yes. Okorwo ti ovaries yaingĩra rĩ, ĩgakorwo nĩ ingĩrĩte mĩkiha-inĩ ya gũkua matumbĩ ĩrĩa twĩtaga fallopian tubes. Okorwo ti fallopian tubes yaingĩra rĩ, ĩgakorwo nĩ yanyita gakothi kau kana thĩiniĩ ka kanda karĩa twĩtaga peritoneum. Harĩa nĩ tugire kĩambĩrĩria atĩ nyũngũ ya ũciari nĩ ĩkoragwo na gakothi gakoragwo kamĩkunĩkĩte getagwo peritoneum. Gakothi gaka gakoragwo gathiũrũrũkĩte nda yothe. Nĩko gakoragwo nĩ ta ka paper bag tũgĩtua kuga. Ga paper karĩa Ngai aikirie nda, aikirie nyũngũ ya ũciari, agĩikia matumbĩ, agĩikia mara, agĩikia ini, agĩikia tokeni icio ciothe cia nda. Kamũhuko kau ũguo rĩ, getagwo peritoneum. Na kamũrimũ gaka tũreta rĩu endometriosis rĩ, gaka ga sister, ga sister ga koyo adenomyosis, nako nĩ gathiaga kahiana ta kũnyita nginya nyama ĩyo, nyama ĩyo kamũhuko, nĩ ka kothi, nĩ kamũhuko. Na rĩu kangĩingĩra nyama ĩyo ngothi-inĩ ĩyo rĩ, nĩ hakorwo na tũndariri o hakuhĩ ta iria tuaga cia adenomyosis. No rĩu ici nĩ igĩkoragwo ci nditũ makĩria hanini. Rĩmwe na rĩmwe mũrimũ gaka rĩu tũreta endometriosis rĩ, nĩ gathiaga ona kũraihu kũrĩ nyũngũ-inĩ ya ũciari, nĩ gathiĩ kũraihu kũrĩ nda, no gathiĩ ganyite njĩra ya mathugumo, no gathiĩ kanyite njĩra ya kĩoro, no gathiĩ kanyite nginya mũkonyo kũrĩa atumia makoragwo na gathĩna hĩndĩ ya periods, makoragwo nĩ marauma thakame mũkonyo-inĩ. No gathiĩ kanyite higo, no gathiĩ kanyite ini, nĩ gathiaga gakanyita nginya mahũri, ona no gathiĩ kanyite nginya tombo. Rĩu nĩwona gaka nĩ kaũndũ gathiĩ makĩria ma harĩa ũhoro-inĩ wa njĩra-inĩ ya ũciari. Nako kanjirie ũhoro ũyũ wa thakame. Nako nĩ no tissue o ta iria cikorwo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cia harĩa nyũngũ-inĩ ya ũciari rĩ, cikauma. Cikauma. No rĩu rĩ, nĩ hakoragwo na kĩũria andũ meyũragia ciakinyire kũu atĩa? Cikinyire tombo kũ? Rĩngĩ na rĩngĩ ti gũkinya ikoragwo ikinyĩte. He maũndũ andũ makoretwo magĩcirĩria rĩngĩ na rĩngĩ nĩ atĩa gwathire na mbere. Either hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ agĩform, ndũĩ hĩndĩ ciothe mũndũ nĩ gũbomwo agĩbomirwo nyũngũ-inĩ ya mũtumia. Hĩndĩ ĩyo enda ya nyina rĩ, agĩthondekeka rĩ, gũgĩtuĩka he kaũndũ gatathire na mbere ũrĩa kagĩrĩire. Tũchembechembe tũtũ twĩtaga cells rĩ, tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩthondeka nyama ĩrĩa ya harĩa thĩiniĩ ĩrĩa tũreta endometrium rĩ, tũgĩtuĩka nĩ twekora kũrĩa gũtarĩ kuo, tũteire bara, tũgĩkorwo nĩ tũteire bara, nwanyita, tũgĩform kũrĩa gũtarĩ kuo. Na rĩu mũtumia akĩgimara rĩ, tondũ ũcio nĩguo wĩra watuo rĩ, tũgakĩanjia gwĩka atĩa? Gũkĩruta thakame kama ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũrĩ. Koguo no gakorwo kathire mũtwe karutage thakame tombo-inĩ. Exactly. Rĩngĩ kaingĩrĩre mahũri-inĩ, karutage thakame mahũri-inĩ. No ti kaũndũ wanyitwo nĩko nĩ rĩu gathondekekire o rĩrĩa wombagwo harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Maitũ. That is one theory andũ makoragwo magĩciria. Na chembechembe ĩno wĩ nda ya mami ĩranyita o mũtumia kana karanyita nginya arũme rĩu gaka gatingĩkĩnyita mũndũrũme? Nĩ ka mũtumia. Nĩ ka mũtumia. Ũyũ nĩ thĩna. Okorwo ti ũguo rĩ, ũgakorwo rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte rĩ, either nĩ ũndũ wa hormones ciaku igakorwo ciĩna kaũndũ, kana kĩndũ twĩtaga immunity yaku ĩgakorwo ĩna kawathe. Ũgakora nyama ya kawaida, tissues iria ciuma ci cia kawaida rĩ, nĩ ciegarũra nĩ ũndũ wa influence either ya hormones kana influence ya immunity yaku. Ũgakora tissue ici nĩ ciegarũra, nĩ ciatiga gũtuĩka kĩrĩa ciuma na ciatuĩka rĩu ta tissue iria ciĩ harĩa thĩinĩ wa uterus thĩinĩ ĩyo tũreta endometrium. Anyita. Rĩu ciagarũrũka rĩ, rĩu igakorwo nĩ cianjia kũ behave ta kĩ, ta endometrium. Rĩu hĩndĩ ya kahinda ka mweri nacio ikaruta thakame, kanjia kũruta. Na ciĩ nyama-inĩ. Na ciĩ nyama-inĩ kũrĩa citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ. Kũrutĩra thakame. Ĩĩ. Rĩu nacio hau harĩa irĩ rĩ, ciaruta thakame ĩno rĩ, Ĩgacina. Ĩgacina, yacina rĩ, Ruo. Rĩu ũgakorwo na ruo. Yacina rĩ, ĩgathũkia nyama icio rĩ, ikahiana ta iragĩa na manyamũ mau twĩtaga irema. Mascars. Mascars. Irema ici rĩ, itũmaga ciĩga icio nacio cihiane ta ikũnyitana. Wanyita? Kwa njĩra nguhĩ tũngĩuga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo na ciara igĩrĩ rĩ, na haha gatagatĩ ga ciara icio nĩ hagĩa karonda rĩ, kanyitane. Kanyitana rĩ, kahona rĩ, ciara icio nĩ kũnyitana ikũnyitana. Anyita? Ũguo ona thĩna ũyũ wa endometriosis rĩ, nyama ĩnyitane. Nyama nĩ gũkora ini nĩ rĩnyitanire na mara, ĩgagĩkorwo hau nĩho hauma gathĩna. Ongorwo gathĩna kauma gatagatĩ ka mara na ngothi ĩno ya ĩno tũreta peritoneum ya nda, ya nda. Ĩkanyitana. Ũgakora mara maku nĩ manyitanire na ngothi ya nda. Yakorwo ĩ hakuhĩ na ngoro. Ũgakora nacio nĩ inyitanire, no the chances cia gũkorwo kaũndũ gaka nĩ karathiĩ na kũu kũndũ kũraihu mũno rĩ, lakĩrĩ itikoragwo ci igũrũ. Thĩna ũrĩa ũkoragwo haha nĩ haha haha nda thĩinĩ, njĩra-inĩ ya ũciari, ũciari. Na tissue icio cithiũrũrũkĩire njĩra-inĩ ya ũciari. Hau nĩho hakoragwo na thĩna ũrĩa mũnene mũno. Na rĩu problem marĩa makoragwo ho no ta marĩa twaugire ma kathĩna karĩa ka mbere ka adenomyosis, ruo na gũkorwo rĩu ciĩga icio nĩ irakorwo itakũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire. Angĩkorwo gathĩna gaka nĩ kahutĩtie mũkonyo rĩ, na nĩ atumia aingĩ makoragwo na gathĩna kau kahutĩtie mũkonyo rĩ, kuma thakame, ũrĩonaga thakame. Angĩkorwo gathĩna gaka nĩ kahutĩtie njĩra ya mathugumo rĩ, hĩndĩ ya kahinda gaku ka mweri rĩ, mathugumo makauma na nĩ ũrĩonaga thakame. Mathugumo mena thakame. Angĩkorwo nĩ kĩoro kĩna kahutie njĩra ya kĩoro kĩhutĩtio rĩ, hĩndĩ ya mweri rĩ, nĩ ũrĩonaga thakame kĩoro-inĩ. No ũngĩkorwo wĩna ndariri ta ici rĩ, rĩu ndwagĩrĩirwo nĩ gũgĩkĩanjia kũmaka atĩ nĩ Thiĩ kĩ thibitarĩ. Thiĩ thibitarĩ ũthuthurio, nĩ ũkwĩrwo nĩ gathĩna gaka wĩnako na nĩ ũgũgĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ĩĩ, thĩna wa endometriosis nĩ atĩ ona wahona rĩ, he irema iria irĩtigara kũrĩa. Wanyita? Na irema ici ciatigara kũrĩa, ĩ tondũ rĩu ona wathondekwo harĩa harĩa hacinĩtwo na nĩ hahianire ta hanyitana ũru, irema icio rĩ, no irĩthiaga na mbere na gũkorwo ikĩtũma mũndũ akorwo na maica maramũthumbũra ruo, nĩ ũndũ wa ruo. Ĩ tondũ ona wahona rĩu, ruo rũu ti atĩ nĩ rũgũthira kaimana, no rĩkorwo na tũmawathe haha na haha, tũmathĩna haha na harĩa. No nĩ wega ũgĩthiĩ mbere ũtanakinya gũkũ, ũtanakinya gũkũ, maũndũ maya matanakinya stage ĩngĩ. Ũguo ũngĩthondekwo tene rĩ, gathĩna gaka gatigũkorwo gagũcinĩte na kũu thĩinĩ makĩria. Ũguo nĩ ũgũkorwo onokorwo nĩ wakĩhona rĩ, thĩna ũcio ndũrĩkoragwo wĩ mũnene ta mũndũ ũrĩa wakirĩrĩirie agĩkirĩrĩria nginya gũkorwo nĩ kwanyitana na kũu thĩinĩ. Ũgwati wa endometriosis rĩ, ĩno rĩu tũroiga ĩno ĩramera nginya tombo, ĩno ĩramera kila pahali rĩ, nĩ atĩ ĩgĩkorwo nĩ ĩnyitĩte harĩa matumbĩ maumaga rĩ, he gacunjĩ kanini ka atumia acio finally manyitagwo nĩ cancer ya nyũngũ ya ya matumbĩ. Nyũngũ ya matumbĩ. Kĩndũ twĩtaga endometriosis related cancer of the ovary. He kaũndũ ta kau ũguo. No wega nĩ atĩrĩrĩ, ona cancer ya ovary yo nyene rĩ, ndĩkoragwo ĩkĩoneka harĩ atumia aingĩ mũno, ti cancer iria tugaga Common cancer, exactly. ya nyondo kana ya nyũngũ ũciari. Ũguo wĩ mũtumia na nĩ wanyitwo nĩ endometriosis, wĩna kamweke ka igũrũ hanini kũnyitwo nĩ cancer ya ovary. Apart from that, maya mangĩ no mathĩna tu maruo marĩgũtuba magũthumbũraga. Ũyũ wa endo omĩta endometriosis. Endometriosis. Nĩ akũhota kuoha nda ena mathĩna maya monana na mũndũ wake ena ruo mau mothe rĩ, meho. Meho o marĩa, o ta marĩa tugire ma adenomyosis rĩ, na kuoha nda ĩkoima. Ĩrĩ mothe wĩnamo rĩu on top of that, rĩu wĩna wĩna kamweke ga kũgĩa na cancer ĩno. Exactly. Wĩna kamweke gakorwo ũkĩoha period, ũkĩohekĩra pad mũkonyo. Ndio itathekagwo. Ĩĩ. Koguo ĩrauma thakame nyingĩ ta ĩrĩa in your private parts? Gũkũringana na the level, the level ya mũrimũ, harĩa tissue, angĩkorwo tissue nĩ nyingĩ rĩ, noguo irathiĩ na mbere na gũkĩruta thakame nyingĩ. Ongorwo nĩ tũ tissue tũnini tũnini rĩ, tũrĩrutaga o gathakame o kanini kanini, kũringana na harĩa tissue ĩyo ĩkĩrĩ. Treatment nĩ kĩ? Rĩu treatment rĩ, ũguo ndakorwo ndauga rĩ, nĩ maita merĩ. Either nĩ ũgwĩkwo operation kũgeria kweheria tissues icio, kana gũtũmĩra ndawa, he ndawa cia cindano itũmĩkaga, kana combination ya operation na ndawa, gũkũringana na rĩu na ũrĩa mũndũ ahana. Tareke njũrie kĩũria ta kĩa mwana wa class grade 4 kana year 4 ta Adrian wakwa. Gũkũ kwa operation ũyũ, ũrauga mũrimũ ũyũ ũthiaga ũgatuĩka no ũgĩe cancer rĩ, na waiga gũtirĩ kũndũ kũra ũtarahutio rĩ, ũgũthiĩ ũkĩatũragwo kũu guothe ĩtambĩte? Rĩu harĩa mũrimũ ũcio wahutia rĩ, tuge wahutia hakuhĩ na mahũri kana mara, handũ harĩa harathiĩ kũnyitana na Ĩĩ, rĩu hau nĩho hathiaga hakanyitwo kamũrimũ kau ũguo harĩa kacinĩte rĩ, Gakarengwo. Gakarengwo hakeherio. Ĩ wathiĩ kĩongo? Rĩu ũrauga ũranyita nginya kĩongo. Kĩongo onakĩo nĩ gĩkagwo operation. Gũtirĩ handũ mwĩrĩ ũtekagwo operation. Ũguo angĩkorwo nĩ honanĩtie mũrimũ ũcio onaguo nĩ ũkũnyitĩte nginya tombo rĩ, ũraura thakame mũtwe, nĩ hagũgĩkwo ka operation ka mũthemba mũnyaka. Ũrĩa ũkoretwo ho nĩ atĩ organs ici cia kũraihu na njĩra ya ũciari rĩ, ti ũguo mũno ikoragwo igĩtuĩka involved. But just in case it's No there. Nacio no ituĩkaga involved. Na ingĩkĩ Na ingĩtuĩka nĩ ciatuĩka involved rĩ, na nĩ honekana ndawa itiraruta wĩra, nĩ ũkwenda gwĩka operation rĩ, hatikĩrĩ njĩra igĩrĩ, no mũhaka ũgĩka operation ũguo nĩguo kaũndũ kau gakweherere, kaũndũ kau gethakame kĩu gĩgũgĩthiĩ kĩrutwo na tissues icio cicithi cirutwo, nĩguo rĩu ũgĩcoke ũrĩa wagĩrĩire. Most of the time operation ici mũndũ ekwo rĩ, ndekagwo rita rĩmwe. Unfortunately mũndũ ekwo nĩ agwĩkwo maita merĩ, maita matatũ, ĩ tondũ nĩ weka operation ya mbere, kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩeherio, hahona nĩ hawanyitana ningĩ, Ũcoke ningĩ. Nĩ ũgacoka rĩngĩ na rĩngĩ gwĩka operation ĩngĩ harekanio, nĩguo hathondekwo harekanie, nĩguo mara okorwo nĩ ta mara maranyitanĩte ningĩ matuĩke nĩ matuĩka free, kĩndũ ta kĩu ũguo. No ti kuga rĩu atĩ andũ makue ngoro atĩ tondũ nĩ werwo nĩ gwĩkwo operation igĩrĩ. Nĩ gũteithĩrĩrio ũrageria gũteithĩrĩrio nĩguo ũgĩthiĩ na mbere na maica maku kama kawaida. Ndirĩ na kĩhana kũu guothe ĩ ta gũkorwo atĩ wauga atĩ mũrwaru aroka mũkamba kwĩrorera, tondũ rĩu nĩ ũrĩa gũthiĩ kũikarĩte nĩ gũtumanire rĩ, nĩ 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 rĩu wacoka kuga ũrĩhũrwo operation igĩrĩ ithatũ ti ĩmwe rĩ, rĩu gũkagĩa nduma makĩria. Nĩ gũkwagĩra, na nĩ toguo tugire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ. Ĩni nĩ gũkwagĩra, tũtigũtũra nduma-inĩ, nĩ gũkwagĩra. Ĩĩ. Ta rĩu meanwhile ona korwo nĩ tũrakĩigua NHIF nĩ ĩgũthenga, nĩ kĩtaga maũndũ maya? NHIF Kana ndũĩ insurance. nĩ ĩrutaga wĩra. Harĩa andũ monaga thĩna na rĩngĩ na rĩngĩ na wa NHIF rĩ, nĩ tondũ thibitarĩ ĩrĩa ũrenda gũthiĩ rĩ, tiyo NHIF ĩrenda ũthiĩ. Rĩu hau ũgakora rĩngĩ na rĩngĩ hena kaguhano kanini. Wakwĩra NHIF rĩngĩ ĩrenda ũgĩthiĩ thibitarĩ ya thirikari, nowe ũkwendaga gũthiĩ thibitarĩ ya private. Rĩu nona hau nĩ mũgũkorwo rĩngĩ nĩ mũtiragucania. But all I in mean, all, for now nĩ ĩrakĩtaga korwo ndĩgũkorwo ĩkĩthengio akorwo tũtigũthiĩ. Reke tuge NHIF nĩ ĩrutaga wĩra. Thibitarĩ ciothe cia thirikari, thibitarĩ ciothe ici ciĩtagwo faith based hospitals, thibitarĩ nyingĩ mũno, selected hospitals, NHIF nĩ ĩrutaga wĩra. Ti atĩ ndĩrutaga wĩra. He, tũgũkinyia hau. Reke tũkinyie hau. Reke tũkinyie hau ũmũthĩ. Exactly. That was a deep one. Tũhe namba cia thimũ, ndagĩtarĩ. Ĩĩ, rĩu mũndũ ũngĩenda gũtũnyitĩria, gũtũnyita rĩ, namba itũ ya thimũ nĩ 07 07 06 06 66 66 62 62 00. 00 0706 66 62 00. Na ona kũhũrĩra ndagĩtarĩ, you walk the journey together. Exactly. Tũhe namba ya landline. Landline, eh? Ĩ, no tũhũrĩre ona ya landline. 07, I mean, 020 250 9064. 020 250 9064. Exactly, ndona ona nĩ wamenyitire. Nĩndamenyitire rĩu tondũ nĩ hũragĩrwo mũno ngerwo mugire kĩ na nyuma ndakorwo anga ndeka atĩa. Exactly. 020250964. Ehe. Twĩrĩre gwaku thibitarĩ. Rĩu harĩa niĩ njikaraga rĩ, ngoragwo harĩa Parkland. He nyũmba ĩtagwo Lumen Square. Lumen Square. Lumen Square ĩ barabara ĩtagwo Sivachi Road. Njĩraga andũ Sivachi Road makanjũria kũu nĩ nakũ. Rĩu rĩ, he thibitarĩ ĩho ĩtagwo MP Shah Hospital. Hospital, yes. MP Shah Hospital onayo ĩ Sivachi Road. Ũguo angĩkorwo nĩ wona thibitarĩ ya MP Shah rĩ, ũke ngĩti-inĩ ya thibitarĩ ĩyo rĩ, across the road, nĩ ũkuona nyũmba ĩho. Nĩ ka nyũmba ndaihu ya ngoroba 7. Yes. Ĩtagwo Lumen Square. Cing'ethanĩire na kĩhingo gĩa thibitarĩ. Woka kũu ũke ngoroba ya 3, office number 302. 302. Ĩ, nĩ Yes. ũgũtũkara na nĩtũgũkwamũkĩra. 302. Exactly. Na nĩ ũingĩrangaga mathibitarĩ maingĩ na no wega nĩ nyendaga gũgĩkiuga Ĩ. you're my doctor. Nairobi ĩno thibitarĩ hakuhĩ ciothe ici cia private rĩ, Aga Khan, Aga Khan, MP MP Shah, Shah, Nairobi Avenue, Hospital, Nairobi Avenue, Hospital. Guru Nanak, Metropolitan. Kũu gũtikĩrĩ thibitarĩ itathiaga gũceracera ũguo, Kũringana na ũrĩa- kũringana na ũrĩa mũndũ arakĩenda. Arakenda. Ĩ. Nĩkĩo ũtanaigua hau ndauga wĩ ndagĩtarĩ wakwa. Hau nĩguo, hau nĩ ma. Na he tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ tũtarathiĩ wega. Ndũĩ kĩrĩa gĩatũma one ndinatenderia, he kĩndũ twĩtaga patient doctor confidentiality. Rĩu au Nyendaga kũmarehera wakwa tondũ nĩ andigitaga wega. Maigua ngĩtheka gũkũ makaigua ndagĩtarĩ ũcio makamenya ũcio e top. Nĩkĩo etagwo baby he top. karaini kau gatakoretwo gakĩndwara wega. Kau nĩ tũgũtwarana nako. Tũtikwarĩrĩria haha kau. Kau nĩ ndĩrenda karoro na njĩra nene tondũ rĩu nĩ tũrenda twĩthagathage tũkĩrehe maitũ. Nĩ njũĩ mũthikĩrĩria nĩ akwanjia kũũria nĩ gatũ kau arenda. Nĩ gatũ kau. Aca raini yakwa ndegeire gwĩthagathaga nyũmba ya rarame. No amenya rĩu hau nĩwe gwĩbanga tondũ nĩ ngũĩ maũndũ maku nĩ mega mothe rĩ, no kaũndũ no batoni ũkũhutia haha na harĩa ĩ, nyũmba ya nyũmba ya rarame. Thank you so much, daktari. Asante sana. God bless you. Bitu.